Father, in the mighty name of Jesus Christ. Ni atirĩrĩri bũrũri marĩ kiharo-ini gĩa Kisii kiria gi kaunti-ini ya Kisii makĩrĩrĩra Ngai gũgakorwo na thayũ githurano-ini kinene kiria twerekeire mweri wa kanana. Harosa makundi ya worshipper tunawakataa na kuwapinga katika jina la Yesu Kristo. Hawana mamlaka, hawana uwezo. Mahoya maya maria marekinyĩtio ni Mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri maratabanitio guthaithanĩrĩra bũrũri o hamwe na kũhunjia thayũ. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Racheal nĩaroririe mbeũ njĩthĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtheremia thayũ na njĩra ya kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ o hamwe na gwĩthema kumana na gwĩkuruhania na ngahĩha. Sisi kama wazazi, kina mama haswa na hata kina baba, tuweze kuongea na watoto wetu nyumbani, maana tunajua kwamba wanarudi nyumbani jioni, wanaenda katika shughuli zao kufanya makazi na wanarudi nyumbani. Tuambie kwamba tutaenda katika hii uchaguzi na Mungu atatusaidia kama nchi yetu ya Kenya, na Kenya itaendelea. Ningĩ nioritie Kenya maragie mawega ma bũrũri, kuona Kenya nĩ bũrũri wĩriragĩrio nĩ thĩ nyingĩ cia nja getha gũtigĩrĩra ngumo ya Kenya nĩ yagacĩra. Wanasema Kenya iko amani, wanasema Kenya iko na climate ile nzuri kuliko climate zote duniani, na wanasema watu wa Kenya ni watu wazuri ambao wanapenda watu ambao wanatabasamu, watu ambao wanakaribisha na kualika watu wengine. Na kama watu wa nje wanaweza kusema hivyo, mbona sisi tusiseme kati yetu? Handũ-inĩ hake mũthikabu wa kanitha wa Anglican John Omangi, kanitha nĩ ũbatie kũrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri rĩrĩ twerekeire githurano kinene. That for the youths, vijana, we need to be agents of peace. tunahitaji kuwa mawakala ama watendakaji wa kazi wa amani. And as a youthful bishop, Vile vile kama askofu wa umri mchanga, I'm going to be the ambassador for peace. naenda kuwa mwakilishi wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mahoya maya merĩgĩrĩirwo gũtabanio kaunti-inĩ ciothe 47 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.